Nä må thenya å ngä må thenya wa Friday andå-inä ha Michael na no ramå geithia tå raria rå cinä akä njä ra å rä a kå ragä thiä kå rä a US ndarä aramenya ara support you tå kwetia nake kå rä a Texas ndamwä ra niä nde wa Trump na ndira apologize na ndika convince nä må ndå tondå nä ndä riragä ria gå kä gä a indo ta Trump må ndå å cio ndä mwendete må no ndaä nake tå kä iyå gä a kerä ndone sasa karibu sana muthenya wa Friday nä njå ä kwä na andå marauga kaä å ndå ire wagä ie kå å ndå ire wathire na Michael no acoka nä mwagakorwo mwä nake må gä thiä na mbere gwä ciria kiumia gä kä kä ngä gä å kä te ruka 6 kamå harä ka 27 ruka 6 27 rauga no ngå mwä ra atä rä rä inyuä arä a må thikä rä irie endaga ithå cianyu na mwä kage wega arä a mamå thåire no igua gä cini ruka 6:27 no ngå mwä ra atä rä rä inyuä arä a må thikä rä irie endaga ithå cianyu no mwä kage wega arä a mamå thåire na mwä kage wega arä a mamå thåire akä nyita å geni må thenya wa må thä å menya kiumia gä kä koretwo kä na maå ndå maingä na tondå rä u ateti merekeire weekends arä a maracereirwo nä macokete na marathiä makä iguithanagia rä u andå makare makä aragia ndamenya nä gwacokereria ndakora komburo harä a Thika Road harä a Murang'a Road ndä rakorire borithi kä rora andå kana nä manyuä te njohi ndä ramenya rä u maå ndå nä macokereria George gä cini må ngai karibu sana George gä cini wa ODM gutire retwa nä mbå kio karibu sana tageithia eroreria Inooro TV ona ndai kugeithia na mheshimiwa ha my brother wainaina twaina miaka mingi muno handå maugaga nä må hanaine kä o ndä mwä tire må teithia arata akwa maugaga nä må hanaine må no tå rä a nyina å mwe tå rä a nyina å mwe ona å ngä å ka må ciä ingä å ka kwanyu kaä ngwä ta iyo matha atä a mwä ta maitå andå othe nä a nyina å mwe ona andå hä ndä athiä te Naikuru akaharå mbara yakwa erä two nä wa ODM monete tarä ni na ndagä kena må no nä kå he kanya gaka nä getha tå kä nyitanä re tuone bå rå ri kå rä å rorete nä å horo må nene na ndå kä rä na nä å gä kä rä te 50 floor ona hakuhä 60 floor nä ndä rakä rire mweri wa gatano ndandä na bata må no na mä aka ä yo ndä na å horo ona yaku ndimenyaga kware tondå rä u to mwe elders rä u kä u nä kä o kä ratå tondå rä u ciana cie bara na rä u na ithuä atä nä ithuä tå marerete å ru na ithuä aciari aitå rä koguo nä ngå kä endaga må korwo må rä haha ningä ndä na mheshimiwa Joseph Wainaina iraya wa Kabaiko karibu sana mheshi nä ndakena må ndå gä twa ihå ra na wä må gucia tondå å ngucirie nda må rå wa maitå handå å kä njä rä te tå racemania weanga nawe wä ri å kari må no nä kå gere ndageria kwä banga ngå ritaya ngå ritaya na må teti ngå ritaya ta må hunjia rä u ndä hau gatagatä-inä å teti nä Ngai å heanaga nä å ndå mwega no na kå hunjia no kwega toguo gatå thomera harä a karibu sana wendage thå yaku no mä kage wega one na wä nominated MP na kä ma kä UDA piå igana kwa igana ndä må mbunge må thukie kä ama kä UDA thä inä wa mwena wa Rift Valley na nä njigua ngenete ndä kä ama-inä kä u å ndå wa kå roraga andå aitå na å kä menya thirikari å rä rathiä no itå a UDA ĩtagwo ya Kenya Kwanza tutanoka å rä a maå ndå makä hana rä rä a anake merĩga kå må cerera warä mbunge kana nä wakoretwo gå ima Waihura ndarä mbunge ndarä mbunge nginya hwainä na twagä ire na ageni tå terigä rä ire rä u kuma ageni moka rä a må racokire mbunge kiumia gä kä rä security nä ndore wegega ä roretwo igana kwa igana na ndigwiciria å horo ta å cio nä å gacoka rä ngä tondå wokire na mahä tia na harä o kä ndå watå bundithirie nä tuonire ciana citå nä ireciria ona rä ngä gå tå kä ra na nä tuonire kä ndå kä rä a ciana icio ciäkä te nä andå å gä må no no ngwenda kå moria korwo nä mahote makorwo mena må tongoria gatagatä-inä kao matikagä na må tongoria kuma nja gatagatä-inä kao methe må tongoria wao o wenyewe gå korwo marä na må tongoria o wenyewe na moke matwä re kana mere president witũ wa bũrũri
uria marenda hau twathire no uria atherere yathire bururi uyu ndingiathire ndonire mbunge ate gutumira milioni 90 ni tuge ni ta milioni 100 no tithe tukiruta irae na insurance insurance ni retekire kuriha mbeca icio. Okay, tutanoka huko tuikaraga na gicini tondu we umete Eldoret. By the way tatwire ka history tondu na fata muno na gikuo aria mena guku ri. Yes. We waciarirwo Rift Valley? Ndaciarirwo Rift Valley kundu gwetagwo Kibukire Forest. Na papa mumite kundu gwetagwo Kiambu. Haha Kiambu githunguri kia Wairera guku gwa gicini guku bas ku no gwiciria ha kaundu ga kinodi kiui no gwiciria kiragwo ni muru wa maitu ni kugwathire gucerwo kungi yathurire bacera no andu ukiana ni wega no munya korea weho tucokete ona tuhiana-ini uguo tugacoka ngai autithie tugacamania tukagia ndugu ona gutuika ndiko ni tugwicamania umuthi no ni nyonire TV ni muthumbu tukirite tuke hamwe na ni wega nigetha tukeririe bururi uyu kuguo giciarirwo Rift Valley. Yes. Na nikuo uturaga nginya umuthi ona ndie ndauma kuo ndukaga kuo nikuo mucii waku kuo nikuo mucii waku ri kundu gwetagwo ate tuwe gwetagwo ya Mumbi kana Rangas kuguo guku kwari kwa Shomba ukoragwo thina wa ward iyo ndikoragwo wa ward we Eldoret tukoragwo na ward ithathatu kwe ward ya town kwe ya Huruma kwe ya Rangas kwe ya Band Forest no ni undu uria mihake yaturanirio ni andu aya itu nigetha utikanagie na mundu ungi ukwenda giti ukuoya giti kuu ri riu thie curuhikite gatinio haria kuma haria mwisho igathia aramite riu ni tuge tauni ni yari ya Shomba no ndigikoragwo tauni iyo ningoragwo mwena-ini wa Rangas kwa mheshimiwa wetagwo Moya Moya na guku ni Kapsaret guku ni kwa Oscar Kusudi kuu ni kwa Oscar Kusudi kuu njikaraga wegeithire muthurio ndonire mukawa wake ona wathukio ndira ucokia ngani ukahingurwo rucio ni timba yandikite andu 200 ma 20 ukibwira congratulations twalire ndamuhurire acinirwo kimuria kwathia tekijira tono andu akwa ri gucokia mukawa ni undu wa ciana au mwire congratulations andu 200 ma 20 magana meri ma 22 tondu ni ni nda twahingura mukawa ucio no gwicirio na tia na kesho mathire gwika uguo no tuharo twa muci twa wenyewe nikuo tuke kuri gicini ri agikuyu ri gukuria kiuria kiu niguo na ngomuria muri nywere agikuyu thutha wa cabinet harire ikoretwo kuo uguo kurai na mirurungano ya yuthi kuma hindi ya maandamano ma baba agikuyu thini wa Rift Valley maroiga ate na kiro tumiga gukuria uguo tondu ri ndakuonire mwena mheshimiwa Kimani nginya guciona professor ariho mugitwara agikuyu acio guthii kugeithia deputy president hindi riu agikuyu maroiga ate ni tuge atiriri uhoro wa Gikuyu Rift Valley na Gikuyu Central Province me tofauti nene muno tondu hindi ya kuoneka wega ithuĩ Gikuyu aria me thiini wa Rift Valley ni ithuĩ tũheaga gĩtĩro-inĩ kĩa mũtĩ koguo ni ithuĩ twanjagia kuona wega kungĩoneka ũru ithuĩ ni ithuĩ twanjagia ũru Gikuyu Central Province magĩcokererwo nĩ ũru ũcio ni tuge ithuĩ Agikuyu a Rift Valley twi kiama-ini kia UDA igana kwa igana thaa ici ona gutuika hindi iyo ingi ni manjitie kuregarega no hindi ria tuonire munene wa bururi ni wa gitina ni wa gwitu ku mwena-ini wa Rift Valley ni tuonire maciaro maingi muno na nginya tukiona nginya ni twahetwo waziri thiini wa Rift Valley na tukaheo PS thiini wa Rift Valley na kwa jumla Agikuyu wothe mari na ite hakuhi 10 ona gutuika riu hindi ria kurathire munene akienda kuyohora minyororo ni turatigirwo na ite ta 7 thiini wa Agikuyu wothe riu Rift Valley ithuĩ na maundu ona gutiri maandamano ithuĩ ndaguka Rift Valley muraheirwo minister igutire mwire ndronia torarutirwo kuria bahati dukane bahatika ne kuria bahati turaheirwo mwire tu mo minister na kuma hindi ya Kenyatta kuma 1960 thire twaheo minister thire twaheo PS twahetwo PS yo umwe hindi ya mundu gwetwo Kibaki Mirugi wa Kariuki
uria wahurukire ari assistant minister murata wakwa muno bas ndikuma hindi yo tutitwagea PS ungi Brian na minister Jero turaina PS nake modo ICT ndio yani thirikari ino ri ni ta ya Gikuyu kugu Agikuyu they know Rift Valley they are okay, we are very much okay na mutire na thina kana mwe UDA ka mutire UDA ona gutiri horo wa kindu kingi ithu turenda ku ona ithu turugite ni tugwitana na ni turetana mundu gwitwo Waihura to ni turorete maundu maya mothe atagiko ni munene mundu uria wi hare iguru renda kuyaka ni undu wa nda yake akarehe ruriri ruria akuite na thutha kumuonia uria thirikari ye njuru ithu tutirenda maundu macio kugu inyo urenda kuga Muikuyu kana ariganitie na Mukalenjin kana ariganitie na Mutugen inyo muri okay ithu tu very much okay to kiuno kyo tumete gwita na guciru cio nugo irore anga wahe na ni ukoje kuona mishamanio tukwaje gwika ya Gikuyu tucokanĩrie Gikuyu tutwarie giki cyo muthuriti mwashimwa Joseph Wainaina atiriri gicini ona reke tutuyuyaine guku riri Agikuyu nao uraigwa ta maroiga ata kuria umire kuria urari wene njukire muthiathi niguo kamanda mano maria mari manyu ma ODM niguo kariu mambe unjiri ni kwagya na thirikari ni kwagya na ngeithi ona utongoria wa kiama kianyu giothe mathukirwo ite Agikuyu kuria uracemania nao marauga ata ni ona ndikwari horo wa Gikuyu tondu ngoragwo Nairobi na ngakorwo ringi kuria gwitu Limuru no thiku ici uhoro ucio ni urathi ugithiraga ati ongoro nini no mwaka thurwo ni Gikuyu ungicoka Kiambu twina MCA mujaru wa haria Githurai tundu andu ni marathi makijitanaga agana Njujanga ni mathurite anga muhinde ini riu Mugikuyu aroiga atiriri nie ndirenda gucafu ndienda nyone ndina maundu mega tuthondekerwo mathukuru tuthondekerwo mathibitari na maundu ma thitima na githomo gikorwo gikiega no horo wa gukorwo wi Mugikuyu ri ni turorania kiuria tukorania atiriri Kenyatta athurirwo 1963 na ni Mugikuyu na ningi ciarwo nie ndi wa 63 tugitwarana ngirerwo na ndiona matunda no gukira ndirakira ukirihaga igoti o muthe akiriha magoti na henda kwirite muthe athiete kambi 1975 agakora akaigua budget uria athomagwo ka radio-ini magathikiriria au akaigua maguta ma kuria ni mongererwo na mongagirwo 30 cents kana 20 cents agagiuka agoka mucia koiga ekirirwo gatheri na cumbi akaria koiga ona ndari aigua githeri kiega uguo kina cumbi ndegucoka kugura maguta tugicoka kumenya niguo kinero mongereirwo ni atuwehereire ithu ni ona mbeca icio ni nyingi 30 cents ezi akire mbeca nyingi muno nyama ya kiumaga ciringi anga 12 kilo maisha mari mahuthu no tutiakire aingi tugiuka tukiragwo Kenyatta ni arathana ayuka kehera Moi agiuka turoka Kibaki turoka Uhuru arehera riu twina Ruto no kai mundu uri wa hari athi ndari amenya ati fata wa thirikari niki turona maica mahanaine nuona Wainaina no wa Eldoret thia gwake ngakora ena kabira cio ona nita munyitithania wa makabira naku Mugikuyu ni araiciria atiriri twina deputy president twina ma minister manana kariki thirikari ino nikirare angikorwo twina thina MP ni arathi agicokaga na thi as long as tariu gwitu kuria rimu tungithura Otieno ri kana Kajwang'iri a delivery andu ingi matiwe MP ibaze tatu reterere ntogaragire kuga ati andu marenda delivery simple marenda services matirenda kumenya mundu ucio no ona hateni kinya ni tuongere tuthikinya ha president
William Ruto okire tuigukuya gitura atiriri ngumwikira maya na makimunengere kura koguo maga maundu macio ri ona matiagirwo kwaririria no ta njira atiriri ona kutono oigo oguo munene wanyu ri former prime minister ri ni araneanire andu aria anene thiini wa kiama na nderoreire muno president akianira maritwa kuria mwena wa Nyanza ri ona kiugo on John Badi gitiarikire gutatubukanite handu andu mareho president ira arari kuria gicwaini na rakugwirwo na njira nene muno hini tondu wa gite kiria kirakiheirwo muthuri ti Njoho ndukwira ta inyui tariu maundu maria muratetaga muri nja wa thirikari tariu president araugire we Badi ona we mathafu muno thietire cia ri thiu iganania mathafu makwa we nawe ng'ania thie kuria gwa thitima thie uthore uria maundu mahana ndukuna ta hihi riu ona yu muri mwena wa mung'ethaniro kamongedia hihi more services to ni nyumba netakia ni nyumba atatakia muno thirikari mung'ethaniro yugaga atiriri kana meaning ya mung'ethaniro opposition government in waiting ni gweterea makoro metereire ona ni atende thirikari ya muhohio ni thirikari ya ni yetereire andu amaremwo imateiri na tunde igwa andu mena ngarari ri na manama waihura mugunda wi wanyu eka 10 mwina brothers yanyu iri nguru na baba wanyu eho ndungiuga ndurithia mugunda thumuthire yuthania na muthe wanyu geria kuthondeka tugutura wi wanyu tariu maandamana mwa mokari gwatuikire we muthe tutigana kuone gucoka gwaku kera raporo atereka tuta wira reke turuta wira witu agicoka mucii akikira kwarehe thina ri kuratuika nduwe maundu mari onaga one ari hagio nginya matare make muo wake woi haraihu ari hagio aigagirwo maundu maingi muno no riu ithuiri agwa ri ndaheagwo wira ona omwe akota maita matano ri oigaga ate ageretie gitia kaime kugeria ri no tariu ona we mwene ri itondu ri mundu acoka baraki na tondu njuri munywa nake cai ri arora bururi ndona hatari bururi wa magegani na athi ningi gutonya thiini wa thirikari akerwo kai wagithie na ni ararugamite na gakwe Raila Odinga kire aturite ndete ri aturite ndete Kenya thina mbere ni ati aguaga na nturiga gucira ndeto icio ha ikero cia democracy cia waragania cigathi iguru kwaja kumana ni gacirajirie na ngiuka hangira njega atiriri ni kwari IPPG Interparty Parliamentary Group iria yacokire igiingira makigo mundu arute commissioner athie thiini wa IBC kado iguo ejowe magiuka Kibaki agiuka magithi Government of National Unity akaingira thirikari-ini agekira ikiro tu Kenya no ndagathama ndakoima thamite Uhuru aroka miaka 5 maranyitana Uhuru araigua tari ko president tundu ni he maundu ateithio ni ateithirio na thayo tunake munyinyi wake ri ni arona giti hari kia utakura reke nyanjie gwika ki campaign akimunyitirira riu maundu ma marokire ri na kerutu arona atiriri haiya muru wa maithuka haha thabari no ni araia nyitirira tuthondeke Kenya kuga ati Raila ni kamahitie na guthi thirikari-ini ri no uru muno tugitua Kenya ni bathiri kana riu tuge atiriri Ruto arafuja cabinet araga finance bill araga AG araga AG bunge niratonyetu ucoke utue mundu ni thirikari toguo ina thuti uruto indo icio ciothe bunge finance bill no thuru aria thiini wi nayo ndungimira president arari njaga tuhe aratigitwo arugie wiki ne nyumba tu ndangiume njaga na muti niwe muthamaki riu areta Raila akimurathiri ndukindehere kamubuto na cati njikire nyumire
kaboroga vere hau atiriri muthuri ti Wainaina na gitumi kia ndemute tondu inyu ni mukiritie miaka 60 ato muri athuri yakwa arata kwa nimo na tondu tu ni mwaragia na president ri muthuri ti Wainaina ri yes ikinya ri arakinyire niki itondu othe ri ti president ti deputy ti ni mugiriirie muno muthuri uyu etagwo Raila Odinga na gwituika ona bururi wa haragana tondu wa handshake yake na muthuri ti Uhuru Kenyatta handu marauga atiriri tutigire na thirikari tha ici ati thirikari ni irathiete ndiru no twari nikio ndamwira muna miaka 60 ri niki kinene mutigetie kuona thino atiri mutionete maundu maingi otongo Raila Odinga mundu akihura miaka 80 niki atigetie kuona ndakionete maundu maingi niki kai thirikari iragwete itere tondu aiku ni marenda kume mundu gwitwa ihura ni wega ni undu wa kiuria kiu no ndenda gukwira ati thirikari etagwo thirikari ni undu wa andu gutari andu gutire thirikari mutituri wetagwo mutitu ni undu wa miti ona tauni etagwo tauni ni undu wa andu riu tukiari uhoro wa thirikari kana irathiete ri tutikora kuga ati ni thirikari ya ruto irathiete thirikari ino ni mugikuyu wa mithurire turari na 47% ya thirikari ino riu ako hari utongoria urarehete thina ri ni ithua gikuyu turarehete thina na ithua gikuyu no ithu twatuma thirikari itu ino ende guthie tondu aria mamitongoragia na ndikwenda kumagwetanira nio mangiathondekire thirikari ino aria twaheire wira twaheire wira William Ruto na munyinyi wake na tugicoka agithurirwo ma ministers na minister turari na ministers ta 10 aria magirire guthondeka thirikari riu nie ngwenda kwira gikuyu gutiri hindi makagia na thirikari iki ina minister iki ina wado iki ao teno na mundu eguciara mwana ri ona thuka ndamuteaga thaiku nio magire kunyitirira thirikari ino to nio mamithurire no gwiciria kuri amwe hihi makirire handu makiha kumnyitirira uria kwagirire na tondu horo ni uthia ukibukaga no urithi uguo ubuke tondu na iru wenda kuga kurari ku utirari kwega tondu riri tondu na wale muhinu gutwe ciothe ri ati ikinya riri president arakinya ne thayo ndana kinya ri kwenda ona ndendaga uhoro wa mitukanio no ru kurakinyite handu nginya ithu enyewe ni turamuhura riu weta menyo hurirwo nginya ne ciana ciaku ri ndukurira kwa jirani ate na reweterere ate ndathia gwetha Raila ne thayo no hurirwo ni mutumia ni hurirwo ni ciana ungika ate ndukurira kwa neighbor uguo niguo William arekire na kone ni William kugo tifitina atire vitina atiriri kotaronaga arugwa ngini gukenera marakenagirira uhoro wa finance bill ino turenda kuhitukia na tukera kuhitukia finance bill ino ri tutirahetukia finance bill ino ethie vegine ya William Ruto turahetukia finance bill ino ethie gatuteithie tondu tariu kwibia iratinirio thine wa account bilioni 30 o account no riu ri agikorwo ithu tutikuhota kuga finance billion ni njega no rathi gutwikira tondu William Ruto riu ahianaga one man one guitar niwe wiyaragiriria maundu ire mole ndonire asiri tu muro ni anake nyumba ati ni warathi kuga turekona riu akoragwo one man one guitar twacoka kwa twarega kumunyitirira twajia kumugiriria na waihura eke gwire iganagwo yari iria yakwa mundu ucio muthe agikorwo atari thirikari-ini tutikona thirikari igiteo ke gwire tanyatiriri yes ni aracokeirie agikuyu ministers mugwanja yes no ndionia taracidire we aratigirwo nana giki kiratumire we mwene ona riwe president ahotheite ngwicirie kuri mwena wa gicini ito ndungirora ri agikuyu maturaga mamwiraga atiriri ithu turi 47.4% of your government yes ithu twaguikeirie kura 87% nugo matura mamwiraga no ru ni gwakinya hindi ino areka rishafo koyo acha ningata cabinet ake meri ne muto ne agicokiria ndo amweri atatu akiri guciania ate guciria gikuyu kirateithia ngomwe na kiarate atatu
giki kiratumire ni president ati ataturi niki president ira mwere na ndirago goto ni ahite gitiri tondu na gitiri kidina kio gitinire ta miaka 2 no yuga tu wona iria ndira mushara ura ndura kinya kioro kuria utwaro na kira kia muthubari no ndera kwaria tondu nie ni ndihotete na mandari maria nyendagia no kuringana uria mundu gwitwo William arekire undu utari wonekana na arekire uguo nigetha kuonia Gikuyu tondu ni anjiraga wega thirikari ino ni ya Gikuyu ni kwiri mutwa ikarire na kethi akijia ni umenyaga ithui thini wa milioni 50 oria me Kenya nuthu ya thirikari ni nyu mwathanaga tondu muhete minister amwe na nginya vice president ni muri 10 aya angi othe ni tuganaga kabira-ini icingi ciothe koguo thirikari ni yanyu inaina koguo mungithukia ni mwethukia noguo niguo kuri mundu gwitwa Waihura ni tuge atiriri wakana muno witunyaga nyama na hau niho turi yes wakana mureka ate na yenda muno ikuraga rore na yenda muno ikurarurira na ndirenda kwario muthe kuri Agikuyu waitu a Rift Valley na haku othe ni matikana numirire kana marumirire mundu witagwo Gicini tondu imo kanyamu hare iguru waimu hare kanyamu hare iguru kanyama kare okwendaga hihi nigetha witeithio we wiki ukarehera rurire thina ukathi kumera thirikari no ti njega ni undu wa kanyamu kare waimu hare ukarega kurora a big picture ya rurire ruri okuite na kuria thutha tondu riri ni rundi na rurire thuite thini wa Rift Valley ingiimwo kindu ni William ri kaburoti kana kanyamu kangiri ndingithi kuga William ne muru etone anyima hare njageire kumenya twahitania na William na Agikuyu mahitania na William aria me Rift Valley nio mekuona thina ande aukwiro guo mundu gwitwo Waihura toni ndi muthuri ni ndirikiru kingi ndirenda Agikuyu maikare makimenyaga ati ni guka by the way iguka Agikuyu maikarage makimenyaga ati uria kurathie utirathi wega na Agikuyu na ni mekwenda mutongoria uhota kumera uhoro wa ma na kumahoreria na njira iria yagirire no ti kumekera mwaki tondu ndonire Nairobi mundu gwitwa Waihura indo iria racinirwo Nairobi ni ciao nyingi ni cia Mugikuyu mundu racinire indo icio no ni Mugikuyu ni wanyita riu ri ndona gukinyite handu ati Mugikuyu ni uracina indo ciao na Mugikuyu ni uracinirwo indo ciake maandamano maya marari guku tiga gwitu mekirwo muthenya umwe Eldoret na tukimakomesha tutie kwagena ndonia mena meothe icio ni mbeca mahetwo na thirikari kuria andu a thirikari marutaga mbeca icio na wanyita no hinde twamenyire uguo tugita andu itu tukiuga kugutikage maandamano ringi ndunamona maandamano marari mwena wa Central Province kuria Agikuyu ingi marari Nyeri kwanyu tajirate nikuo mararugire 47% yes 0.4 nio nyene thirikari tajirate tondu mwe thirikari ni kare Agikuyu maradegera kare mutara matwara wega kaya ndo marahetwo ite ici cia thirikari matara mateithia atiriri riu tondu ni maheo ri na tinahe njaru ri na tinahe na ndiri murendaga Agikuyu marendaga tuhea na no mareheta maritwa macio no tigoro umwere indu na no maracokirio iti ciao of course tondu William ndari thina na Agikuyu ena thina na atongoria aria Agikuyu aria mataratwara Agikuyu na njira njega aria matarera Agikuyu wira uria thirikari ya William Ruto erekate iraruta wira William no athie tondu wa mweta no athie Kiambu auge uguo roiga ati ni ndina thina na inyu ni atongoria ona igugithie ona ni eguthie ndi ndarari tharakanithi na ndira ukwira mundu gwitwo Waihura na ti mundu ndiraririria tondu na ndikwenda kuruma mundu na ndikenda tondu ndi muthuri no ni tuge Waihura igikunengera ta ino ndina yakwa adana ndamerire na igoti riri riakwa tuthie nario handu au ndaikaranga kura na igoti riu ni ndirakuheire menyerera we igoti riu ri ndugekire giko ni riakwa uri Waihura na ni gukena kweli riu twatinda tukira William Ruto twanga twakuheire kiri kana te mundu witu ate giciti ya nda ndo ndirerio ya tai ndio ria guthio rani akandehera tayo
ati ona kiuge kuyuri na muno atongoria tiburi withi ati ni maraugagiriria muno president guikara makimuririkanagia ati we mundu kanya mukau wikaria ni twa kuheire riu ri tareke turore ndeto ici atiriri riu nake Raila Odinga arehe ona korwo hiti yothe aina 6.9 million awa ina mathurirwo 7.1 riu ri tituhetukithira kura 200,000 peke yake ati mohonokire ciarara ni riu ri no ne hari mundu ngwagirwo na haha hihi wakorwo hihi William nake nwenda kuririkania kwa atiriri ndathio tondu aikone njikite maundu maria hihi mwendaga ri hihi ni akirehe mundu ngia kumburia atiriri hiyo na inyuiri ni mukindirikanirie muno horo wa igoti riu no thina uria wiho njoke he muheciri nyumba ya UDA ni rahia na ni hite we ni mwaki riu umite mabati-ini tu ni kuria kwina thina tinaja maandamana maya ri no mao njuge ni mao ithu ni kwirora tureroragira kai guku guthiri atia andu mena thirikari no maranegenaga magitagia bibi riu munene uria ungiuga tuge ni mutumia na muthuri ri mutumia no yuga gutiri mutu akera muthuri akaruta mbeca no ndungira ciana muthuri ri ararega kugura ki ni ararega kugura mutu ni mwaruta ndeto na nja nigetha maundu maya moke ma mugikuyu nie ndenda kumuona na njira ingi njeru andu mataramuona tondu kuma 63 turutite ma president matatu na turi o thina-ini munene no tagicindure thina nie tinie ni ona die na thina uria munene wa mundu wi muoyo ni ndwari tigana na indo cia thi itikuagwo Waiga Kenyatta Kibaki na Uhuru atatu na atetu na thina ni ona ndirenda ingiurio tuherere onene mugundo uyu urutite waru ukaruta mbembe ukaruta indo ni uhunyite muno ni mwiju ni urekererio songe itago ngamba ni rekererio ngamba miaka 10 unore nigetha atiriri ona turakinegena kari ithuĩ nĩ kwenegania tũrenegania atĩ haha nĩ tũratũrĩka tũriku biũ kathua mwezi gũtũrĩka kũnene mũno no nginya tũkorwo twĩho William Ruto ngoro ahetwo 47 iri agĩtũhe deputy president ri minister na ri athiĩ thabarĩ thirikari ĩno no ya mũgĩkũyũ na gũtirĩ kĩndũ tũrona mathiguo gũkũ athiĩ thabarĩ makanjia kuorota na inyuĩ ukagukungira odi handu ha maturehere kiria twameti kiaga makera Ruto na kuria tutikona kura tu ni gwathukire na ona ni tondu twi haha kigongo miarie ino no ri kungigia by election guku gwitu Kiambu niguo ngimenya ati kwega andu ni arakaru muno tu matira deliver mathire bara ona reke tuke handu niguo njoke kuri muthuri uyu Waiga twina DP na ministers anyanana na ma-PS agikuyu ri utigaya marokire ona komune atukireria appointed andu aya ni maraiguikaga ground uthamaki uyu uganagwo federation iganagwo ri kwanyuta Kiambu Murang'a gwitu Nyeri na kuria kungiri kwerwo ni 47% ni kwagwetwo andu acio ri andu acio ni maraiguikaga ati kwina services kuria andu mari ona ndururu na tondu twi haha ri turathiite kuria mathiko Gatundu Waziri Moses Kuria aroka kanitha aya wakwaria araba murega God is good aria kwa yatiriri na muhunyukite muno inywe atata arera kwa muhunyukite muno arera father ni murata wakwa kuruka hurithia father ne rehe grim ne gukona grim magana meri kwa eno gururo ki uniform aracoka arera andu ati tamwihugure imuone ngari iria yo ne gacibwo hau kane vendera wari kuoka ne I was there na tiria mbere oigite wari mucamani ucio ndari mucamani ucio ne kanitha tware mathiko akiruta mutuga ni murona ngari iria me mwana mwanake witagwo Gitau ni ithe wiriga gwetwo
twari Gatundu riu ri aroria andu aria mathurire thirikari kana iria ni ngacibũ korwo ni kwa Njaruo aroria ni ngacibũ ri turu ni ruturiko na mheshimiwa ni agũsapoti agĩrĩirwo gũka nĩ mũrata waku ona hatiramakania au katuna ni ithu ni tuonie ni federa ni tu ni minister ajia gũtwĩra ti ngacibũ ahakĩrwo gũtwĩra atĩrĩrĩ ni munene wa andĩkithia andũ thirikari-inĩ na mũbango wakwo ndĩrenda andũ ngiri Gatundu na kũrĩa kũngĩ one ni araderiva no mokire gũtuonia atĩrĩrĩ ni twakinyire mwĩkĩ nĩwanegenire ũrakinegena na ndenda gũcoka mathiko macio mwari mũingĩ wĩingĩra tokorwo nĩ mahũrire we mũgĩkũyũ ndaragia ona acio Eldoret nĩ gũkira akiraga ona agatua cira akauga nĩ ngeterera ndacokagio na hateni we nĩ wĩnyumĩte Kiambu gũtũraga mbara nene mũno gavana atũrĩte na ma MCA make athiaga mũcemanio gũtirĩ MP ũthiaga ona ũmwe nĩ mamũregire piũ gũtũra mbara athia rũnji ndũnyũ ũmũthĩ rũcio majority leader agoka na ngurubu yake o ndũnyũ ĩyo gũkoima mbara makamũhũra kwoguo mahĩtia matirĩ na Ruto President Ruto mena arĩa andũ arĩa mathuri rũgamĩrwo hau umĩte Kiambu atĩrĩrĩ Wainaina bata wa cabinet nĩ ũrĩkũ no igwa rutĩtwo iria ciaheanwo haha ĩtondũ nema mũingĩ mũndũ nĩ amtwaumĩra na twathurana o toguo kũrerwo rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ rĩu Kĩcini makenete mũno 87% marĩa Kenya Kwanza UDA 13% ndĩakĩrĩ kwa baba rĩu ndĩrakĩrehirwo thirikari-inĩ gũtakuonania Gĩkũyũ othe rĩ rĩu barĩ thirikari-inĩ ĩno ĩtuko gũtirĩ ũtarĩ thirikari nginya cio 13% rĩu makĩrĩ o tondũ baba arakĩmanegania as a party onakorwo kwĩ arĩa nao makĩrĩ mwena wa Azimio na maranegania njũĩ ndũgeta wakiri Ndegwa Njirũ na mheshimiwa Jeremia Kioni na twakiona nginya Madam Martha ona twende kũigua nao marauga atĩ ta njĩra atĩrĩrĩ no uge nama ministers ya marahetwo wĩra urungu rwa mũthuri wetagwo deputy president Gachagua na president William Ruto nĩ marateithiria Gĩkũyũ ĩtondũ yanagĩria kayo urore na warie biũ niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mbere nene ĩgũthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki ndongoria nĩ ĩrĩkũ ĩgũthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki rĩu ndĩrauga ũguo tondũ gũtirĩ ũndũ Mũgĩkũyũ atoĩ ũrĩa ndĩrauga ũguo acio kuma mũnyinyi wa mũnene witũ tumwendete mũno gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na ma ministers na no ũrarĩ mũnene wa ministers macio na no mũnene wao ona nginya thai ndekaga cabinet Thursday of course na cabinet nĩ wĩrutaga wĩra to nĩ ũgayagĩrwo mawĩra magae mbeca na mahetwo ministers acio othe rĩ na ma PS rĩ nĩo maragĩrĩire gũthiĩ kuonania kĩrĩa marendia tondu ũngĩhota gũthĩnja nyama no rumbucĩrĩ-inĩ yaku ucoke wĩkĩre ikũnia andũ mekũmenya nĩ na kana wakĩtawa ũkunĩke rĩu acio rĩ nĩo mangĩrathiaga kwĩra andũ aitũ wĩra thirikari itũ hiana ũũ barabara tũmwakĩire ũũ maĩ tũmenjeire ũũ kũrĩa gũtarĩ maĩ thibitarĩ citũ tũhete ndawa cigana ũna cukuru tũrenda kwandĩka andũ maigana ũna tũrandĩkĩte andũ 30,000 rĩu tũrenda kuongerera andũ 20,000 rĩu matige gũtigĩra William Ruto atĩ nĩwe ũraina ndaci na no mũhũri wa ngita rĩu niĩ no njuge andũ acio rĩ mamenye ũrĩa megwĩka na kĩndũ kĩnene kengwĩre mũndũ ũgwĩtwo Waihũra andũ matarĩ ndundu mahũragwo na njogo memwe andũ acio na mena mahĩtia magatiga kũmarehe kĩrĩrĩmbĩ-inĩ makaria nyũmba tondu nyumba nyinyi iciragwo ũtukũ kuma wathurwo rĩ yes urungu rwa deputy president rĩ ta Gĩkũyũ rĩ tondu mũgĩakĩte mũhurunjũko rĩ yes nĩ mũcemanagia mũrĩ mwacemania atĩ ũririkane wega atĩrĩrĩ ta nyũmba ta rĩu ũngĩringa haha mũrĩmo rĩ he ũmwe wacio anene itegũtinda ngĩgweta mũciĩ wake wĩ haha nja rĩ tiga raihu ndũraga nyonaga agĩta atongoria kĩothe hau ndigatinde ngĩũrio no ndĩ kuga no inyuĩ nĩ mũcemanagia Wainaina kana Gĩkũyũ kĩa Rift Valley rĩ ta atongoria nĩ mũcemanagia weheretie president
na ndi ndakura guthua ndongorere kinyagira nyeki wenda ngwire na ndego go ndinyihitie biu tondu riri ona kirima kigira gukari mundu ni akoraga kirima ndio kanthwa ithana ona we munene andu akumagira guthie guka kuri were ithi nduguke makora na we choka uchamania PG so mwathi PG tuchamanagia PG ya UDA igagukira kuna ucio ni horo wa bururi atirire twathie PG ya kiama kia UDA noiwa twathie kuga turenda gwikona turenda guthi kwira andu na no horo wa ruriri wa nyumba ri no tukiwariririe hau na nyumba ri ikengwirire nyumba nyinyi cira gutuku yaho twegeka ate gathama yaho tana ona no thamaga basi tudauga ndenda kwira agikuitu mamenyerere muno ona hindi ya mahitania magatia kuruta maundu maitoja ciana iria ciarehe thina to twina ciana ta Ndindi Nyoro ta mundu gwitwo no mwana ni to ni mundu wa 35 years na miaka 35 mundu gwitwo Kimani wa Icũng'wa no andu banyinyi mwanake ongironire mwanake ha gwitwo Kawajiko no mwanake munyinyi tukatiga kumaugiriria kumeta ciugo itari njega tukameta tukamatara na tugetikira kumeta matikaugererio wakigirira mono wagire kumutara kana wagire kumugiriria wakimugiriria akirire beiniri kana umugiririe kiwanja-ini kuria micamani-ini ri mwana ucio no wa mwaka atere gicini kuratuika agikuyu magera njira ria magerete twerekeire opposition kuria muturaga ona kuria nyura atuika yanyu koragwo ri a warm corner mutiri moko mu opposition ni fiu gicini baba no ari njira iria uguo ugire no ari njira ya gutirerera ona itana gucokeria kiuria kiuri mundu no etithio gathara-ini Raila akamwethe nu wethaga ungi na mundu ucio wega gathara-ini nu thia gwetha uria gwake mucii onari munene onari munene agathi kumwetha akenyihia niĩ ngucokerwo rĩngĩ ona wanjĩta next week no ngũka ngwĩre atĩ harĩa mũgĩkũyũ atũkinyĩtie nĩ atũrĩkĩte MP acio ũrona nyinyi no nĩ mũthuri matirareka twarie tu mũndũ arokĩte nyihĩtie kĩratũ gĩkĩ ogomu tũramũthura MP thutha wa mĩeri ĩrĩ ageraga igũrũ kana koimira karima-inĩ kaĩ marahutĩka ona kĩrĩ wanahaga tondũ ũrera andũ ũrĩa kagira nguo na ngari iria twaraga na akarumana kĩa nyinyi kamera nyinyi mũtire hakiri ona rũraya nĩ kũrĩ andũ mahoyaga nĩ aruma andũ arĩa mamũthurire ona ndigũcona acio matiathurirwo no andũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ona korwo tweheria aya mũndũ witũ rĩ itigũkĩonania ona ithuĩ tũrĩ ona gathĩna ĩtondũ 290 members of parliament ni representation ya Kenya riu na wacio tocio ragweta uruga athiaga rurana agacoka hwaini indathuritwo no andu itukionania ona ithu muthuranire wa Mugikuyu wina gatithio ithio tutiathurite mundu ageteithie okite agatwenderia maundu maria arituteithagia namo na tugetikira gutire mundu uthuragwo bure campaign ni nditu ndiakuria tugeretie ni tani ngeretie gwetha kiugite gikaga bathe wana rogama tomo rugame no wike campaign yo nominatwo na ni urona anake maroimire na ku Eastland maroka maigirite bunge marangira ni na gete njathaga marongire ruciri rumwe maraingira na ithu tuturite twethete gite kinya marangora ma MP meku marora maragera taneo mararigwo atiriri guku kare ngimere yagu na waru na mucere ona mationire kindu marigo nikibenda ukathingira maigwe kana ndagu mucere waku wenda cukari kaga wenda cukari thingira matingithi ona anake ama agency ri ne munene ne oguo muhezi atwira ndari eta media maita mana na wiki ithatu ona nge ni mamwenyeretie athondeke bururi no rigo twikire tondero twikirie ri ndakuria kiuria na kiu ni kana cha kiriku njira ino giku kigerete no githie opposition kuria muturaga tutingithie guthie opposition ni ri torero ni mwashimwa tuciri otuku tuguthie opposition ni ri na ke president okay ngikuria uthie opposition ni kuga ate kuria muturaga
nĩ kuga mũtirĩ kinya deputy president na mũtirĩ ma minister tutikinyĩte hau ndũkahũthie ngura icio ona mwene nĩoĩ we itaje tondu we 47 kure kwa Jarudo nĩ makũngũĩra mũno kaithu hitu aya gũkorwo twina cabinet ka twina uthamaki tatuhuthagia we ithuĩ twana rĩrĩ ithuĩ nĩ tũrĩa rĩu uthurite uinukite na nyama yaga muthenya umona thioro ngwine ngibiji aria mathiiriga kindu atire muthuri tu waidai niguo tuikirie tonderwo tuikirie kainata ria raya tungigera njira no tuthie opposition na ihenya muno na tuhota gukora haria twari 207 41 against 1 tumenyerere muno tondu gacira kau tugerete tikega nironire Joho athurwo na tigite kena kuria kiri negete kia maini na ne gorogo committee ya maini ya maini ko kurarugama president rathire hugo utuku tauni yothe rekate ni undu wa minister uyu wa maini ithu twina mugwanja na ti uhoro na niwe turaugiriria kuria ni ithu turathi maandamano abai buroka na turabuthuriti Joseph Wainaina Iraya wa Kabaiko ni nominated MP kuria mwena wa kiama kia UDA Eldoret nikuo akoragwo ninge George Igishini Mugai augaga we ni life member wa ODM ndugukie ndwara kuria ruria cio ndeke magaithie inyu na mwena minister na deputy president ndio nakubura hewa tuirio muraturira twacuca twangimithie guthia tuikirie tugicokereria kahinda gatari haraya ningi tugithie kuria kurikiriria ndigukorwo ndina aini ni ukuririkana horo igi Inoro FM ni arikia gukinyia miaka 21 na ngucokeria ngatho muthuri uyu oire mwanake akimutwara kuria gwitagwo withaga boys achoka Embu University agituthomeria mwanake twatangathite riera-ini agituteithia nawe ni njuni tuteithĩtie muno kuri andu a Rift Valley na otugikũngũĩra miaka 21 ya umemerekia wa ceceni ya Inoro iyo tuna andu monene muno haria ngitiriha gukorwo ndina aini tukorwo magitwirorea makorwo magika kuria mwena wa Carnival sasa tukirie tukichokera kaida tari harari Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Jumaa tariki 26 mweri uyu Inoro FM tunyitanire na Synagogue of Hope Church Kasarani tukuhariirie kesha ya gukungũĩra Inoro FM at 21 kanitha-inĩ ũyũ wa Synagogue of Hope kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Gũkũ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Apostle Teresia Njenga ũrĩa nĩwe ũgatũhe kiugo na ruo rwĩmbo rũtongorio nĩ aini ngũthi na oho amemerekia Inoro FM nĩ magakorwo kuo. Kesha ĩno nĩ kamemerekio live Inoro FM, Inoro TV na View sasa. Dereva wa kesha ĩno nĩ ngatha ya gatanga wa Njiko wa Gĩtonga nake DJ Josh atuhe mix ya kĩgoco. Nĩ tũcemanie. Thaburi 24 mũraini wa mũgwanja mandĩko moigaga inyuĩ hingo ici hingukai mũthamaki wa riri atonye no ũkorwo kwanyu nĩ kũrĩ kĩhingo kĩa njohi ihingo cia kĩrumi gĩa tĩri kana irumi cia mĩgambo. Niĩ Reverend Mwangi Zakayo na Dr. Bishop JJ Gĩtahi na ndungata ingĩ cia Ngai nĩ tũragwĩtĩra mũcemanio mũnene Ndumberi Stadium mweri 27 na mweri 28 ũgũkũ kuĩte tĩri wa kwanyu nigetha honia family citũ na honia tĩri witũ na honia mĩrimũ ĩrĩa yothe tahonagwo. Ndumberi Stadium tucemanie inyuothe. Karibuni sana. Taura merigo ciothe
maundu meri maria matumaga atumia maure muno kindu kia mbere ni fibroids tondu mundu ena ngothi njiru turi na chance nene muno ya gukorwo na fibroids athungu aria tutaga Europeans matikoragwo na fibroid nyingi uria tukoragwo nacio koguo mundu angiona ni araura muno ni gatweke scan turore kana ni fibroids. Kindu kingi ni mathina ma contraceptives kuri iria cirehaga kura abnormal ni tugicokereria ikereka ritu ria muthia umuthi ni gukorwo ndina timu ingi haha no turikaneire na Masedi koina no ni ngwita ini maine amekuinirwo ha no ndo riu ni guikara hata chifu ndokire mena maikare o haria matikagurukie ruku o haria ni no muikare ha kwaje gici na mugoka kuria guku kanivo ona Masedi ukorwo ukihe uhoro ucio wega ni kurarihio kaithio tukaingira bure acha no kinya murihe andu matwagothe ni supportete ino 10 years haria mbere wega wone mwago uria kwagiriire na VIP ni tondu nyumba VIP tugithire to ni njui no tukoruta na ihinda inene muno yes ta njira atiri tageria tugithie na mbere ri kuria ona mataikiria kura 8.4 million yes amwe magaikiria gicini 6.9 age bakimukira 7 no ugakora 8.4 no ni andu marandage na guku na gwo tukarire tugukugira bunge tukugira president no tugucoka tukuruke kuria county ndeto ici gukinyio ku muthuriti wa inaini o tukiririkanaga turia Gikuyu o tukiririkanaga turia Kenya ri ndeto ici gutwika atia niguo governor onake mbeca iria aratomerwo agatwika ni arahuthirwa kwagiriire tu ati tweherie 47 counties tutiracibatara katagicoka provinces iria ciari kuo tene tukero ningo na bunge ni muingihire muno wa inaina ni ndino MC agana magana manana nominate kegwire ati expenditure nene nikio maundu maraito kegwire mundu gwitwa ihura manigirwo metha iguru maniku gatiriri tigane katibena yahitukirio na marakara ko ni riu ni njitagwo ina ira ka kabaiko ali festival ni ndiagire tutiagire gukorwo twina ma president 47 thiini wa Kenya to tukorwo county ni county no ni ma president to ri governor governor ena ma minister ikumi ha minister ikumi masizi macio ni andu magana mana ma mirongo mugwanja na ena speaker tawe tagura kuria warora wages nene muno wage bill nene muno twariema koro ni nie njurio gatugithie referendum ni de ha ndu agicini na moka betha ini ni hau ni akone province yetu province igana inyanya tugie na magavana anana ate governor katukamenya ne guke basi ni undu wa wage bill twariema ona mwaki kegwire wakora ihuragira ke njira ine bigi kauma kore national ri nigetha ciuka kwi governor ri ciume kwi governor ithie kwi minister ri ciume kwi minister ithie kwi CEO ri ciume kwi ithie nginya uhoro ucio ri mbia ni igukinya kweli ta njira atiri aikoro agicini marokire me genuine ri nyamu ino na inyo ni mwakihuraga BBI hindi yori ito tukiugia atiri president tukora gukuririkana na maundu mere 1 loan book itu atirire president turero kwina 51 trillion icia irwo ni arume na kuria ruraya tucokerie mbeca icio aitigakirerwo bara 2 loan book niguo ringi aikon wa ihura kana gicini kana wa inaina agiuka kuya gitiri amenye ni thiri uri kumurihe ni thiri uri kutare acokete andu aya makombandeire to kuratuga kwi mbeca cia kombirwo no wa inaina itiarutire wira uri wage no turarihio guku acoke uge ni tukugia riri ni twanyita na bururi gatiba eno itu tukuga atiriri bururi wa Kenya ri nduhana America ri ina secretaries 18 ina population ya milioni 300 na ithu nugo kuri twina thirikari haku ya andu 100 tu na riu andu ai kon marokire na maroka mejenu ni ri na inyu murametire atari gukungia mwakire wara na guku no tuigirire Kenya tugi atire Kenya kubatarate wa inaina na inyu mukariganirwo tambuki ni ri mukaririkana the National Assembly na riu ndihadira ihoro wa ruriri rwitu kwanza mbere ya uhoro wa mbeca ici urajuria ri no nginya twambe twethe mbeca
nigetha twari horo wa mbeca tondu tungitura tugaga iria ciorire mbere twagire twetha mbeca kuria ikuma na kugiririria twina cio itige kwanangika uhoro wa Gikuyu ri wa one man 1 shillings ni ngoraga undu hau na mbeno na ni kone njũrio ri tondu Agikuyu ni waingire ruriri rwitu ni ruo ruingi thiini wa bururi uyu ri waihura tungihura kuna niguo turenda kwira munene akone handu haha hetagwo hari andu aingi hetagwo Ruiru ago akorwo na population ya andu 100,000 mana akue 5 akue 100,000 na hatongoragio na gathara-ini na hau Kasarani na hatongoragio ni mundu na hatongoragio ni mubunge uyu ni ngauga atiriri korwo ni kuhotekekeri ona hatiri bata wa gwatura mihaka iyo itwithiaga o miaka 10 tugathii ki boundary review mundu ucio wi hau etagwo King'ara kana etagwo Ruiru etagwo King'ara guku ni Karauri mundu ucio gwitwo King'ara ena andu 500,000 500 tugacitua atiriri o mujumbe thiini wa Kenya ri akorwo mujumbe atari wa 50,000 akorwo ni andu 500,000 ri mundu ucio akaheo bia cia andu aigana 50 maita ma mundu wake maita 5 ndio kana no kuchia Kang'ara akaheo bia akora CDF wa kuheana go 100 ri CDF kido milioni 600 magana kaheo 600 kuligana population ya no handu ha kuongerera mujumbe ungi okage aria ge 20 o mwisho wa milioni 5 o mwisho wa mwe ndio kana thamwe nawe akaheo mbeca iriku haya tucoke tuthie ndu uyu ungi mundu wa tuteithia thiini wa ruriri turwa Gikuyu turehe referendum oyo tuge atiriri mundu gwitwa ihura na Gikuyu tumathikiririe Mugikuyu uyu wakorwo ena andu 5 ri na ayo bia cia andu 5 ri kura yake kuria bunge ri aikia kura imwe akaheo kura ya andu 100 na akendaga atire to kwina nginao matariega ni matiraga ni ndakura kuma ndaingirire bunge ndi ndatira bunge ona kodi kwore to kwaria gukorwo kuhinya muno ndi ndatira bunge na ndi mujumbe muthukie no anyita kugura urenda nake mundu muthure ndabatie nake gukorwo agite tondu gutira bunge ni kuturehera hathara okorwo wena kura 5 kana 3 riu atiri ni bunge rethiaga no nginya nake akorwo kuria akirora andu ake nigetha akione mabata maria andu ake mena mo nigetha marehe representation marehe bunge no hindi ya kura igikio agakorwo teno raikagio ya finance bill akoni Kang'ara ari na andu 500,000 ri akaheo kura andu 5 tondu ni ithuingi Agikuyu ndakwira inyu mugitura mwathanaga mugitura MCA marongerwo 800 aguthukio ri wira wao ni uriku ito tuthuraga 1,200 yes gicina ndio niki gicindure kiri MCA wachoka gwathukio 800 whether can qualified cat qualified kan ka tufatie ukoro tukirora twagire kurora muno na nyamu yahetukire thiini wa referendum tondu riu andu aya gutwikaga ni agenda ndikano wanye ku balance ke agenda watu kubona na atumia ingi ni umekaga 1/3 gwathurwa rume gwathurwa whether can me kure quality ka gutiri no aya guthurwa na matiri kindu muka kuria mbeca tu ndio kuhenia ona ithu tiga kuthokora turi 12 no njugi ona ithu tutigare tuguthukagio gite gia atumia no wende kihario ate kia umerere kirutaga wira uri kuri kwatha kiru Senator 67 ni yake riu tutikire hamwe nawe which billion roka ni undu wa riri wandu kuingiha gukira wira uria wiku atiriri gicini turuiga atiri ite ni iraheirwo na no wega tondu nake no wega kwira andu atiriri president ri mutingi muthura mucoka mwa mukairiria ati ndaguthura no nginya thure na wandu aria makumuigua aria mekutithania ngo na wira atiriri gicini ni hindi njega ya kwaria maundu ma mothe tondu twaririe maundu macio nginya oro wigie mathigiri ta ungithie ruraya tha ici taru Trump agiukania gakorwo akimenya thiri ohana atia ti ate mathabu ma kuhithania ni agakorwo urio guka thutha wa thirikari ino iho ni gukorwo akimenya loan book ya wehana atia riu tuge atiriri ama kihuraga BBI na yumwarehete BBI tuge ona tigana nayo ona nete ona ti njega no twambe tuge atiri wage bill ni na thina tumikarire thi ithuo tutikire thiini wa thirikari no akwira andu menja reke tumikarire thi turania atiriri turabatara structure ya thirikari hana atia kuringana na riri na mbeca itondu ito cost implication ya gatiba
ya nginya mundu ucio uretwo ward rep nginya kuria ri economy itu ri ni batie kurugamirira nyamo te iyo ni conversation hii baba atana kirita batie gututeithia baba arugamirira haria KICC akiuga andu ni mekwendo maikare thi mariririe bururi wa uria guthi na mbere na niyo itago convention ndio na andiko report ona nandiko report ni ya guthondeka maundu macio na gatiba gaka gaitu ni gakinyite review ha gucokerwo no tucoke thutha ngwire atiriri twaheo constitution ri njeruri 2010 thini wa Public Finance Act PFA nekirirwo A and B ya control of budget na devolved funds cia counties we go ahead on 2010 riria Uhuru atuikire president ri makimehutia magithi makiuga atiriri ni turenda gukomba Eurobond na tukomba Eurobond ri mbeca ici ithiguka consolidated fund tuguthi tuhingure ka account na kuunja turehe commission ya brokers na iciarage PFA Public Finance Act makiongerera C&D ate thirikari ni etikirio hingure account na nja ati ono muthi uyu mbeca icio cikombagwo ni thirikari itioka guku cithi account ingi yao yake twakiongereire aria tono aria na no ameu kimure university ri hidio thirikari ya Uhuru mahingura ni yao ti ya Uhuru ni kuwa ndugate ni yahingũrirwo ni accountant general wa treasury na watho wa president agisaina act ciage guka central bank neke citiroka consolidated watuka mbeca cia Eurobond ri cithi account ona ni wendi mwega ona ti hitho no ngithi ni ukumenya uguo wakiaria kuko na andu maraherehwo commission mbeca cia gukombo ri taru ungitua kuiga kiganda kana factory ri ona inene ni ukugia na consultant ni marihagwo mwakomba mbeca ri muthia mugetha consultant agathi akera bururi uyu turenda gukombera Kenya mbeca cia gwaka mathukuru cia thibitari acio ni o broker ni marihagwo makihingura account ingi na nja nikio ndoigaga atiriri guku gutire mbeca ciukaga guku gutire mbeca uria Uhuru amethondekire ri president ndangirora ringi ni Uhuru atigire irima riu moigaga na Nigeria kuga ha William ari thirikari-ini kinya deputy president tatu ni monaga haria irima riri haria tiri uraikio ni Uhuru ri mathike irima ririku mena mweke munene muno tondu riu kuratuika ati tondu bururi wothe ntawiri irehera kwa ni badire we turesari na mathuraga moyo uguo riu athieke guo akire gukaja watho ucio wehere mbeca icio nacio no tuguthii na mbere na kurihio ciguka guku cituteithagia consolidated account ciena njari ni kuri aria mararia interest na turiona ugu marona thuti cia makawara nikio rutu arugite atiriri ni a form committee ya audit nigetha tumenye mbeca iria tukombe tugutuikaga for example ni milioni 100 no tukombete 10 na ite ikundu ithiaga ati kwe kundu turihaga no ne arume tunengeraga indo te mathire na gutiga bas riu niwe wamenya tundu bururi wa na kiugo kia nguku atongoria matonya mameragia nginya matumbi matari mahiu maukiuma haria ri makogia nguku itireke atiriri muthuiti waina ni njui gukimurakereria tene tondu na karuka ngengwe kali president ena goodwill ya kugate niyo ikuria marima mari tau kwa muhiano gwatuika kwina trillion kindu 51 cihithitwo na gukunja ogora economy itu tuveca tureta waina ina atana gucokeria Uhuru akiugite ciagwo bilioni 2 o muthenya riu ri
president ri ona mbeu njithi ikimugagiriria riu niwe wiho ena kamiti ino rathondekire na thamu na mama wakiri ngamara hanyoka kwenda kumirugamia ya kuga ati ta njira ina matiriri tondu hi auditor general ranjira fiuri ni mathire mariku na makombirwo na mekire atia gucoka tukagi kuna county icina kuri ati kuna kuri haga mathire tukariha mihuko ya arume riu president no twage ona kabotige bara ici ndugake ringi tore koro mbeca irakombwo ni gucioneke cia kuiywo ri tamba ututhererie mathabu wi itari ganjo ututhererie tombe tumenye ta bururi kuma haguthie na mbere ri ate tu watu kamwina ruhonge rwa communication tare rwega tamuteraga nduru toguo gicinia roiga ate kundu guku ni kwari na irima kundu tutimenyaga thiri uria kuri kundu guku nitagwa setetu uri uka akagwa kwenda andu marauga uguo bakauga atiriri wetha kana ni Odinga wa gicini ungiokire kana wa Jakoya kana ni Mwaure ati structures uria maundu mabangitwo mundu wari ukendari a succeed gwiciria waihurari uri wona ntuhigire ni njega muno no gwiciria ria ugwika waihurari ndito waihurari ukajitaga tukaria rimwe horo wa ruriri na ringi ukajitaga tukaria horo wa national tondu wajuri horo wa national horo wa national gwite atiriri bia iria turogotaga thini wa bururi uyu shiringi mugwajari hari 10 shiri haga mathiri hari 10 tutigagwo na shiringi cigana shiringi cithatu ri icio tuciekere ha mathiri nicio ikuri ha jeshi niukana turanyithana nicio ikuri ha madagitari nicio ikuri ha bunge ikarega kuigana niukana wanyita tukauma hau tugathie gwakomba bia bengi roko domestic borrowing noiga twathi gukomba bia ri cia kuriha andu mishara ri agicini makaugiriria acha natiga kugiriria interest ya rokori tondu tinayo bia ni IMF ri tondu kuria matuhete runi rugakinya handu hariku rugakinya ngingo ri tukarihio 17% heigana ni shiringi 17 murakomba otawa ihura kabisa dukana henio ne mundu tuthia thirikari irakomba o uria tuthia bengi cia Equity na iringi ciothe na ingi cia Uhuru no igwa tugakomba nigetha tumuri riu hindi turathire kuria IMF ituhe mbeca tukana turanyitana na nigetha tukorwo twina reba ya thi tondu cio marihagia 4% no magatwira atiriri ici angikona murare muone kuri hari tuonie uria murire haga ici murare tukiate tumukombere tukauga atiriri ithu tugwitia waiyura shiringi ino andu 50,000 ri ungitia mundu shiringi imwe ni mbeca cigana 50,000 ni milioni 50 waiyura ona kodie thite cukuru ta weti andu shiringi 10 o mundu shiringi 10 iri ngigwo handu ngiciona ri ni bilioni icio ndigato ya mwana ungitigana o mundu ri ni bilioni 100 ucio niguo wira turarutaga no anyita no muraugererio to nyamu yo niyo turenda gutwara thini wa World Bank tari statement ithi tuge atiriri ni turetia shiringi cigana ona naya koguo iria twetia bilioni 500 turihota kuriha ici na ici nigetha tuheo bia cia leba yake ino ni statement ino ni statement atono nginya urire hagatia turaugererio ri mundu witu ri mundu wa gutugiriria ri ninie nawe na thirikari ino ni yanyu tikatu hamwe nawe wewe William ungekate ondire kuria gicini no ndire kuria gicini maguteithia haro iriku kioroni riri munene ri arathire areta andu aya moka mamuteithia haro iriku na mundu ucio ndaneka u tondu riri thirikari ino ni itu no maundu mahitanire gwikwa ina njoe muno na thirikari iguthua ndongoria ndikinyagira nyeki no gutura gucokere uriki neke mwire mahitanire neke mwoku tondu mugiriria wa thirikari ino atenireka uru ri ni mugikuyu mugiriria wa thirikari ino ikoro ye thirikari ri ni mugikuyu ndi hamwe na irenda gwekwe kana irenda gwekwe atiriri hindi uragikenerera ciana igithikirurungana ri na ndurauga ni mareka uru monie njira kana omonie uria kwagiriire na ni tugwika maundu macio marenda ri niwe no gutheka uratheka ukiuga thiri na wi thirikari ini ri ndu kuona horo ucio ti mwega na ndenda kwira gikuyu atiri tuhoe Ngai muno na tukorwo twi kindu kimwe kwanza
na tutikaugiririe thirikari ino tondu thirikari ino yathi tikona thirikari ingi itu teno tanjirati riri twai na Uhuru twai na Kibaki ndio guku ni mwakiri kunginya hindi ya Moi aiko mai makorwo mari ingi ta thirikari ino gutire na ndakwira uguo ndiratinda ni mari bata uingi wao ri tau no ni president yathie gicua-ini arakungwirwo tu tondu ni ahe Njoho giti manene muno ithuiri ni uingi uyu uri ni uteithagia taru teke ngwire uthio wire andu acio gutiru rukoragwo wi muritu icio uratu na tuikaite the ha ta gwita minister ikare uguo ikarite the ha mundu ona kana kuria ni agiuka to nake akire muteti aragiuka tona minister ri ndi kwa ndugate ona ungimufata tondu kwina maundu amwe ingienda minister ataririe haha taru badi ikara tondu ona ko githungu itu no ko gikio manuri aikara ntukamwita tumurie utatwire riu ri urare kuria bunge ugwikate na tena tukoro nake bunge no ngamwira uke ukumwire ona choke were muthuri ucio ndake uri kwa power umwire tondu time turanegena guka para nyene muna tawa kwa demu rehe nginya umarehe guka na comparative opara nyocio mwena kioke tugithi gutiri gicindire way forward ta muthuri tondu nywire inywe na muongerero 10 ngai amutairitie mwikaite buri ona na mutigi ikarite unende mu mugienda fona igiro saine 10 no saine ndigakorwo ndi aja to guikara to guikaite wega no gutukai ungirora bururi ikuria tondu ciana icira ugatiriri riu nguthekia irangwe to turore obici barugate ithu twitigirite maundu meri wona mwana kiuria githeka 1 matiendaga thimu yao yage mwaki 2 matirenda kuhanda matirenda kihiko ati mambe marikanie na ithu no mungenda kuona bururi uhana ate ona undu kumuria riria utahikanitie ka wari munyinyi ri wathia kambe ukaria mutura no ukaria mutu na hau buciri-ini riu nduria ni nyama inukana tu no wakinyire no ehithie stage no ni mari nginyire ati ni mari hangio ne mao ni ona mati makarutwo urere mao ithu turario murenda ate turario tuthie na mbere ithu tukire haha na tutire turaria bururi uri ungithondekwo uguo iganu agirwo gwita minister haha muthurire guthie Seychelles kwendia waru akibukirwo appointment akirwo ni next week Monday riria athire bururi ucio athie areciria akora mu biashara akorie cabinet na president akamwira twire uri tureagira waru guko Kenya guko Seychelles atware president turu ni concern na bururi wao ungithie Thailand na Vietnam na Indonesia ono tongereku no thikiriria ono tongereku ndungithi na ngari ikiritie CC 5,000 kundu ngari ikiritie 5,000 ni bathi ya ukua andu na rori ono tongereku mbeca icio mahonokagia cia magutari iruta wira ungi mbeca nyingi muno tathondeka Kenya na tutige gugicuka muno ri ngari ile tu kana ya muthuri iyo akorwe na ingi tainya na we yura taguo thirikari iyo yete mbeca ciothe igatwara kugura maguta no ingicifu maguta ri he maundu mangika atia mangika na ithu turacokire thirikari nene ona ruto to mukigu ararehire Raila thiini tondu kwiragwo aiga mundu nja athuguma nyumba thiini no amuikia nyumba alithuguma na nja na ni ngumahoera magerie gwika maundu mega na inyu to murokire ri mutige gutugereria muno mutige kumaugereria ati ona megukiona akerithu tu na energy kuria maguta andu maremirwo guthina mitoko na no uguo ona mbia ni turamanengerire ciothe mahote gukona ni muguo no ria tugwika tutirira afuri thank you ndio haha anyo mugutukunda mwa kuda wera atirire muthuriti tugithi gutira kuria gikuyu agikuyu ndona makenyandikira muno makaja tugeithirie halo deri tugeithirie ona boina ino muno no mwe tukenagio muno ni uria arugamaga na ithwe twi thiini wa Rift Valley na muno ithwe twi guku Eldoret etagwo Jane Wangari na kuga Kimumu hena onge haha
waihura njĩtagwo Ndung'u kuma Eldoret twĩ thutha wa Wainaina Kabaiku ngwĩciria anga nĩ ũkĩnyitithanĩtie andũ kũrĩ Mũgĩkũyũ ũrakuona kũrĩa thĩinĩ wa Rift Valley ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩenda kũmwĩra atĩrĩ Ndiritu Waihũra, ona ũkorwo kwĩna indo cigana ta icio mũrauga twethe, korwo wĩna mĩgũnda igana atĩa, gũtarĩ thayũ, indo icio ciothe ituĩkaga nĩ cia tũhũ. No mũthiaga kũrĩa Ũtagĩkũyũ na Mheshimiwa wa Kimani? Kimani tiga nake, tondũ ndĩraiguire akĩaria nĩ mũthuri akiuga ngatiteithagia andũ, na nĩwe twahete wĩra wa mĩgũnda, na nĩwe ũngĩateithirie atumia arĩkũ? Nĩwe twahete ũhoro wa ũtuĩte tũrĩ ithuerĩ, no mwĩre atige kũrathaga atumia ake matunya ĩka igĩrĩ cia mũgũnda. Mĩcinga ndĩrutagwo nĩ athuri. Rĩu-rĩ, no nĩ mũrata wakwa, harĩ kiugo kĩa mũndũ, tondũ ithuĩ tugaga atĩrĩrĩ, ndamaka mũno ũkĩhũrwo nĩ mũndũ ũkĩnjĩra Ngai mũrĩkũ gũthikata 2007 nĩgũka ũguo-rĩ, Mũgĩkũyũ no ũmũmĩrĩria atĩ nĩ safe rungu rwa thirikari ya President William Ruto. Na rĩu niĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, twĩcokere na harĩa thutha, tũcoke thutha wa hema, tũcoke thutha wa hema, tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ, tuge atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩwe mũingĩ thĩinĩ wa Kenya. Mũgĩkũyũ 80% nĩwe wĩna ũtonga ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa bũrũri. Nĩgetha tũhote kũrora ciana citũ arĩa maciarĩte na nja na kũrĩa diaspora-rĩ, tondũ diaspora nĩ Eldoret, kũndũ gwĩtagwo Kitale, kũndũ gwĩtagwo Kamega, Gĩthumo-rĩ, mũndũ athiĩ Gĩthumo-rĩ, Mũgĩkũyũ-rĩ, na nĩguo ndĩrenda kũmera-rĩ, akonera Raila arathana kũndũ kũu-rĩ, agetĩkĩra ũhoro wa Raila, nĩgetha nduka yake ĩrĩa kwendagia hau ndagacinwo nĩ mũndũ, ndĩkahũrwo mahiga, agatukana na andũ akuu akaria ũhoro wa kũndũ kũu. Na niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, 92-rĩ, andũ aitũ nĩ makuire 1,000 na nĩ Gĩkũyũ. 97 gũgĩkua andũ 500. 27 hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ ndatwaraga andũ thibitarĩ mahĩte kũrĩa Kĩambaa, na nginya baba mũnjiari akuire nĩ ũndũ wa haro ya hĩndĩ ĩyo. Koguo ndĩraria ũndũ njũĩ, ndingĩenda tũcoke hau. Mũgĩkũyũ wothe wĩ Rift Valley anyitane na aragie kiugo gĩkĩ, kiugo kĩmwe, na mbere nene tũkorwo twĩna thayũ, na tũhoere mũtongoria ũrĩa wĩkuo mwega kana mũũru, nĩ ithuĩ twethurĩire. Wathiĩ kuona mũnene-rĩ, President mwĩre twĩna njengari, nĩ harĩ na gacira twarĩ nako tũtarĩkĩtie kũrĩa Sagana, ũhoro wĩgiĩ nĩ ndemu, ciarĩ ndemu igana rĩmwe, twendaga kũmenya cia Gĩkũyũ nĩ cigana, barabara cia mau tena gũthiĩ Rware, Sherry Fund, GMR, ũmwĩre kwahorera-rĩ, nĩ tũkũmũrehera kĩmũrĩ. Nĩngũmwĩra tũrĩkie gacira kau, tondũ andũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, twendirwo ndemu nĩ cigana, ũmamugaga he Karĩmĩ nĩ yokire Kiambu akayarĩ ao. President ngũtue na mĩario-rĩ, nĩ mũndũ ũĩ gwĩthitũra mũno. Thidia kũne tondũ akoragwo tondũ rĩrĩ, na nĩ wĩra ũcio nĩngũruta. Nĩguo akota ndemu cigana tũkamũria atĩrĩrĩ, gũkũ Kĩrĩma-rĩ, ndemu igana-rĩ, mega dams-rĩ, nĩ cigana. Wega wake nĩ waga thimũ citũ. No anyita. Na rĩu ndĩmũtwarĩte kwa mũthuri. Akanjũria wĩra wao, ngĩmwĩra niĩ heaga Raila kura. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra ko kahota u. Niĩ ndĩ mwena ũrĩa na inyuĩ mũikare mwena ũna wa Iria. No nĩ ngwenda kwĩra agency ũndũ ũmwe. Ndĩmere atĩrĩrĩ. Wĩna nake mũciĩ? Ndĩna ĩrĩ. Ndĩmere atĩrĩrĩ. Mawatho macio maracerekea-rĩ, magĩthiaga borithi makarekio-rĩ, magĩthiaga makahica rori ya borithi-rĩ, maandamano-rĩ, ithe wamo, ithe wa rũtha rũu nĩ Raila. Mamũhe gĩtĩo, na mũthuri akũra arehagĩrwo tujo nĩ ciana. Ũrakũrerirwo atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ anini, muona mũthuri agĩcũnga-rĩ, mũkoya gĩtete mũgakunda no mũgacokia, mũtigagĩthiĩ nakĩo. Ũguo ũkorakĩrwo na tũcoke tuge kũrĩa aikũra itũ kũrĩa guothe mwakĩte mũhurunjũko twerwo nĩ mũthuri Wainaina na Gĩcini atĩ nĩ kwega na nĩ kwega na nĩ kwega. Tũthiĩ tũkĩaranagĩria tũkĩhoyagĩra thirikari, tũrerirwo tũgathoma mũno gũkũ Sudan, gũkũ Shumari, gũkũ wonaga Uganda mũthuri wa ng'ombe ciahĩa, ĩyo ĩtagwo negative peace. Nĩkĩo atũraga agĩtĩ-hinya angĩanauma, ona kũrĩa gwa Kagame arathuragwo na 99%, ĩtagwo negative peace. Gũkũ twĩna wĩyathi democracy igũrũ mũno. Democracy na tũgũthiĩ na no tũrore the structure of government, nĩ tũkũbatara governor 47, nĩ tũkũbatara aya, nĩ tũkũbatara MCA 800, nĩguo tũranie atĩrĩrĩ economy ĩno nĩ support thirikari ihana mathire maitũ mahana atĩa. Maũndũ maya nomo tũgĩkorwo twĩna atĩ tũgĩthiĩ
magerio na kuria ithurano icingi ningi we murakaru reke ngwen kareji utu umwe we rakaritio ni mubunge ni MCA no acio te makurakaritie ri taiga kura no mihake maguta mweri 18 2027 ugathi umucokie wira kana umwaigate mugenda ihinda rega muno thengi muno ndakena muno eroria kimuri na ndakena muno ndaitu harahinda hitia mujohere na tukoragwo mundu kwenda undu oka tukarie tukakurwa asante kurwira radio wagithie haria nawe ukigeithiririe baba ndamuhostete hindi imwe tene nyo tulioka nake ha umwire agiceto wega ri hena gachira tutiganitie anjire niki giatuma agitige andu na gukunja athia bururi ni munene uyu bururi ni munene tutikiganira gwaka kagitega thu uthi ndokimugeirie mo twacokia ngatho tukorwo ningi gicokereria ndina aini ere a ria twambaniriirie nao Inoro miaka 21 tuko tuna haha tukiaria matwire uria marakiona magikungwira magiririkana Inoro atia kahinda gatari haraya twikirie tugicokeria kahinda gatari haraya mwagithie muthira na iko itumatige haro yao kwenyewe ndigetha bururi tubutu asante sana ngeithici ndakena mundu arere ngeithici kumageiria biu ichwagithie na gukuba Barcelona na ningi Kiambure ugeithanirie mugena ihinda riega twikirie tugicokeria kahinda gatari haraya ukonde na aini ere tukorwo tukiaria horo igi iruga ritu ria miaka 21 ya kungwira ohotani umemerekia wa radio ya twikirie tugicokeria kahinda gatari haraya